Magetha ma mũcere mwena wa Mwea County ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na gũcoka thĩ. Rũhonge rwa gũthuthuria maũndũ megiĩ ũrĩmi KALO rũkiuga nĩ ũndũ wa ũhũthĩri wa mbegũ itakinyanĩirie ikĩro kuma kũrĩ arĩmi. Ataaramu makiuga mbegũ ici nĩ iria igethagwo na ikahandwo rĩngĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na arĩmi, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi rwa KALO mwena wa Mwea Ruth Musila, arĩmi makoretwo makĩhũthĩra mbegũ iria itathuthurĩtio na ikahĩtũkio nĩ KALO na iria itakinyanĩirie ikĩro, noguo mũcere wao ũgakorwo ũgĩthũka na magetha magacoka thĩ. In Kenya, we do not have enough certified seed or quality rice seed, and that is why we would want to equip the rice seed growers to be able to produce for us quality seed which can be used for rice production in the country. Ordinarily, akorwo ni mũcere ta wa bicuri tugethaga ta gunia 25 to 28 bags harĩ o ĩka. No ahũthĩra mbegũ iria itarĩ njega tondũ nĩ nyonete arĩmi arĩa mahũthĩrĩte iria itagĩrĩire. Mũndũ aproducaga gunia ta 12, 15 ona ndakinyagia 20. Musila augĩte makoretwo magĩthundũra mbegũ iria arĩmi mangĩhanda iria ikũhota gwĩtiria mĩrimũ na wagi wa maĩ na kuongerera magetha gũtigĩrĩra nĩ manyihia gĩkĩro kĩa mũcere kuma nja wa bũrũri. Right now we are producing about 500 tons of seed, yet the demand now in 2024 is 1,000 tons. So where do we get this seed from? Because it's difficult to import the volumes of seed, then what we do is we import rice. And also post-harvest technology. Here, they are struggling with post-harvest technology. Many farmers, they dry rice on the ground or on the road. So there are many challenges to improve their technology. Kũringana na arĩmi, matikoretwo na ũmenyo makĩhanda kũrĩ na mbegũ itakinyanĩirie ikĩro, ũndũ ũrĩa ũrathũkia mũcere wao na magakorwo magĩthiĩ hathara. Nĩ kuonania mũrĩmi ona kĩrĩa arĩcoka ainũkie nĩ kĩnini gũkĩra korwo ahũthĩrire mbegũ iria certified. So ũndũ nĩ ũndũ mwega na nĩ ingĩcokeria KALO na kopia ngatho nĩ ũndũ wa kuoya kamweke gaka matuthomithie tũrĩ arĩmi nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũria mbegũ iria njega mũno. Ningĩ kũrĩ na manyamũ maya mangĩ maskĩrũ madinoho mena ũgwati tondũ ona wa manyihĩria maĩ nĩ magucagia na thĩ mũcere ũngĩkorwo ti mũkũrũ. Koguo rĩu mbegũ ĩna gathĩna ona kũrĩ andũ matarĩ getha mũcere mwega no ni. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.